Mũmbunge wa Kitui ya Mũhuro Chenyamai augite wuiguano ũcio nĩ kĩonania kĩa wĩrutĩri wa atongoria acio erĩ harĩ kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri. Akiaria hĩndĩ ya kũheana mbeca cia mathomo kũrĩ arutwo arĩa matehotete, Nyamai nĩongereire kuuga harĩ na bata wa atongoria runa ngwatanĩro-inĩ ya NASA mahĩmbĩrie ikinya rĩa Raila kuona gũtirĩ kĩguni mangĩona magĩikara mung'ethaniro. Raila amesema ataingia ndani akae huko ndani. Kwa hivyo kila mtu jamani, kujeni tufanye kazi. Mimi niliona haya mambo nikafurahia sana. Nikajua kumbe rais saa nyingine anajinyamazia, lakini ni kuchora anachora. Kwa sababu Uhuru Kenyatta anajua nchi ni kubwa kuliko Uhuru na kuliko Raila. Mwena wa Naikuru gikundi kia Nakuru Business Community nikiugite wuiguano ũcio nĩ kugacirithia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa hagũkĩte na gĩkĩro kĩnene kumana na ihinda inene rĩa ũteti ũtarĩ na mũthia. Mũndũ wothe ũĩ biashara nĩ kuga atĩ biashara nĩ thayũ. Koguo tunyitanire na atongoria acio nĩgetha mũndũ wothe ũrutaga biashara yake akorwo ena thayũ, arute wĩra na thayũ, atware indo ciake kũrĩa arenda na agũre kũrĩa arenda, na nigetha tukorwo tugithie na mbere bũrũri-inĩ, na nigetha tuhote guthondeka mawĩra mana kĩaitũ. Oho gĩkundi gĩkĩ nĩkĩũrĩtie thirikari cia matũũra ithundũre tabarĩra cia kũgacĩrithia wonjoria nĩguo kũhotithia Kenya kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre na ũguo matige kũhũthĩrwo nĩ ateti ũrĩa gũtagĩrĩire. Handũ-inĩ hake gavana wa Taita Taveta Granton Saboja augĩte ikinya rĩa Raila gũtambũra ũtongoria wa President Kenyatta nĩ ikinya rĩega rĩa kwamba mũthingi mwerũ wa gwaka bũrũri. Na ninawashukuru Raila na Rais Uhuru kwa kukubaliana ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko mtu mmoja. Nasikia wengine bado hawajaridhika. Hayo yashapitwa na wakati. Kenya sasa inasonga wapi? Kaunti-inĩ ya Narok, mũmbunge wa gũthukio Wilson Sossion wa kĩama kĩa ODM na ũrĩa nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani KNUT nĩeranĩire arutani nĩmekũnyita mbaru wuiguano wa Raila na President Kenyatta kuona ũtonga wa bũrũri nĩ ũrarumĩtio hanene nĩ ũteti. This is what Kenyans have waited for, and particularly this has been the consistent position of the labor movement, that the two leaders must sit and talk and take Kenya forward. So we want to make it very clear that we fully support. Mĩario ya Sossion nĩkindĩrĩtwo nĩ mũrunawe David Sankok ũrĩa ũrĩtie ateti matige kwĩyenda makĩria arĩa matanakuruhanio harĩ gũkinyanĩria wuiguano ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.